Tukiingia kwa hema. Tukiingia kwa hema. Tunaendelea tukikaribisha askofu wetu. Tukiimba hivyo tu tukiingia kwa hema, tukikaribisha askofu wetu tukiingia kwa hema. Na tukipiga shangwe na Demi Shakahi. Ninapokaribisha brada yetu Washira. Watu watakaoonyesha watu bahari watakaa na vile watakaa. Okay. My bishop.
Ndio akinya itena rege ndia kurina gukurehero kandororo nigetha tuke na turore guku ni kuonjia ritu o mundu othe ni arithe na ni njirite gwika uhoro wa mitambo era andu muthenya mwe ndekire githomo na baba kiumira agioka githomo-ini kiu hau tukurugamite na twekeire githomo baba ni woyo kababa ono baba itu na riu ndona atiriri ngigioka itura ngikinya mucii njege kuingira kwa baba na tondu mundu uciarite ni aciarite ndaiguithika thiini wakwa handu haha nigetha njeherie baba haha ndimwikire handu hangi ndingiaga kaundu kana kindu ndi nakio ndingihota gutheca hanjikire ihiga nigetha turitue muthingi ndimwakire handu angikoma wega na handu angikorwo akihuruka nikio gatuma tuke uguo nigetha twaririe ciugo ici kuria rothe maranjirorera ndimuheaga rugano rwakwa na ninjui nimukoragwo thiini wa social media mukaingira thiini wa YouTube we ndekite rugano rwa hindi ndekite crusade gwitu gicagi and my father appeared na magongona maria mothe twanokorwo twina mo makiamurano ndari igongona atarioka ona ngoime mwe giturehera andu na tukimitheca igana oteria agiturehera tukimitheca handu augite ni muri wake arehera na ni ndingikihituka itura njage gukira guku gwake na tondu horo uyu no wiguithanirio nginya ki family my brother haha riru no akirege my brother haha uka nigetha arega oregera haha riru no akinjira atiriri mami mami uka nigetha warega ri uka mami wakata uka amurege aya ndio nyumba itu uyu ni mami ano ni baba ano ni my brother ndenda gwikira gwakira baba haha tuga akirwo ngira we ni ndauga akirwo ndagaikare nyumba ino ri ndagaikare no niwe waheire rugano ruu ino ndona na maidona uguo na maithori amina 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 baba ujitikirie tu ndingirara taigana ona haha ciamani haha ndio toto wake kanyumba ndeto twake kirira no tukiremwo saimo eja ndeto tohote haha no tuhote turia na thuri akwarata biso muthe haha no tuhote tugiuka twike undu tondu njiremwe njirite Ngai ningena gucokaniria ihiko na ndingihota gucokaniria itagicokaniriria giki niguo ningenda kuingatagira andu magongona ma njohi ndingika undu ucio Nairobi itahotete gwika guo hau kambe iyo nikio twamitetera ningenda kugaga andu make na matuike na no nyanjiria hinya na kuma na guku nikio gatuma tuke haha maundu maya ni so spiritual ni Ngai thutha wa kunjariria na akanyonia o niguo bataire gwika o turenda thiruka ma county ciothe ngithia kuria kwina makanitha maitu ma priesthood ndumitwo ni ndagitari Dr. Bishop JJ Gitahi ndiramuhoire rutha ndamwira areke njoke na mucii nigetha njoke njike uguo baba riu ungitikiria haha haho heka homa kau nigetha tiri uyu ndiwenje othe cigire to ndigakorwo ho nayo wariria maguta ndetiguo ini no weka ngitherie ndinakiaka nigetha mundu angaingae inoka kugaya ngira ko gweta uguo baba no ukigie mbara yarehire muriu oe ngundu oke nigetha mugaire aca ndejo gutikana kigie mbara yamurehire hau akenja tiri uyu ri ono hinguka mucio korwo akikanyumba cia mahiga na ciana ile ciothe iciaritwo mucio uyu gikomagara ikona wega mucio ndawo tu akirathimo thini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mwana Ngai roho mutheru korwo njagwo muthingi getha gugakwo thini wa ritwa ria Jesu niguo ndauga tada hoya the mighty name of the Father the Son and the Holy Spirit uteri unge twathikira ri Bishop ri nitugukorwo gwikwega ini amen mandiko mauga thini wa ibuku ria Jeremia 22 kigo kia Ngai nĩnyendete kubĩci ũhoro na maandĩko verse 29 we bũrũri tathikĩrĩria ũrĩa mwathani aroiga ũthikĩrĩria mwathani akuga mundu uyu uri mundu uyu gwitwo tiri ni mugwate ni kirumi ni akoragwo na kirumi akagiria andu make akagiria andu megwatire gwaka ni undu uri hinya muno gwaka no mukue mutari mwaka gwaka no mukue mutari mwaka
kugia taito ya tiri no mukue mukirwira mbara cia mihaka na mutikana wone no riria tiri waririo no iguaga o to ria twariria tiri wa kambi gwenda waririo wa muci uyu to no kuongekira gitina ndigira wakwa ndungikira undu kiri guku guku nikuo maito ngindwa herutha o to ria ndaneka kuria gwaku o to ria ndanaita maguta kuria gwaku unjirekerie ndite maguta haha nditie nginya uhonio ba muiru ndiramenya niguo urenda kuga wena nĩ njoya raini ndiramenyaga mũno makĩria njĩria kũigua mũiru harĩa nyũmba mami wĩ hau no uma ndakena nĩ gũkuona Ngai arokũrathima nĩ mũrũguo ũnjĩra no ũnjiguaga sawa rĩu nĩ ndoka nĩ ndahonia cira rĩu ngoro nĩ yagĩra thayũ nĩ mũgeithirie kũu nĩ ũthire nginya nyũmba ndageithia moko matheri hai kĩndũ akĩmũgeithia moko matheri atĩa ciamani ndamugeithie na kĩndũ ũkamũgeithia na kĩndũ ndiũgeithie mũiru nyita ura niwe mukuru kwi mami sorry mami ona uretagwo nyina Mwangi ndira hau ndioke mugeithie no githia andu eri uguo Reverend Virginia ndu tware mami na hau ngwenda twaririe tiri uyu nigetha tiri uyu witikire haha enjwo muthingi rucio ri harokio mundu akihatheca thece hagie kindu haha nditiguo ane Jehova ni agukena ndu ndakwiriire na riu nigwika guo thank you tujuthikanirie twetiri uyu witikire kugia na mwako amina witikire mahiga witikire thimiti amina witikire mbao witikire cuma amen witikire thitima amina na witikire mai amina in the name of Jesus the mighty name of Jesus andu ni mambagia mwako amina ukagia mitino amen ukagia mirimu amina we ni twagukania amen tukandai mioyo amina ndugetie mioyo amina no reke andu maikare na thayu amina mwako ro kwanjia haha amen ndukurugama amina indo ciothe ni ikuoneka amina na ni ugutengera tore kurendekana amina na niguo muciari uyu amina utuhete ndungata yaku Bishop Wanjiru amina mwathani amina muthuri arathimwo amen mithirimo yake ni mirathime amen na ni tondu haha muthamaki wa matuini amen no hwagirire mwana uyu amina reke haha kenere amina akomage na thayu amina agetinguria amina arikana muruwe in the name of Jesus na toni utumite muruwe imagari agataha amina ni acoka na mucii getharehe wega ucio rokindirika ukahutia nginya njiarwa tondu guku twikira itoka ati guthina ni gukinya muthia mucio ni kugia riri ni gukwehera nyumba ici cia mbao kugia cia mahiga in the name of Jesus riu nginya thutha uyu ona aria matuitwo we na aria baimite muthirimo uyu ni marionaga wega ni tondu wa muthingi uyu nikio ni twambararia kiogona giki gituike kia generations ati thutha uyu ucio ndukonanagiririo ni thina konanagiririo ni tondu wa mawega ni tondu wa utonga ni tondu wa utugi ona riri uria ukuhumbana uko ni ugutuma maundu magacire mucio twatheca haha utikagia ndigano utikagia na maundu ma uthukania thutha uyu uregia gikeno na kuiguithania kweheria mirimu otugo maitu hoya twakuma mirimu guku in the name of Jesus twaria ugima wa mwiri na riu tondu Ngai wa matuini we murathimani kirathimo giaku kirambiriria officially kundu guku in the name of Jesus kirutie nginya aria maciaritwo na maciaranirwo na muthikabu witu in the name of Jesus riu nikio twambararia ruhia muci uyu muthamaki wa matuini ruhia rwo gukorwo rwa barara taraga guku urwakana ringi na gitinda giaguo na gitikanehere gio thamaki ona gio tonga ona gio thiwa na mbere twarathima tiri uyu twiga tondu na ithuothe twi haha tukuma na kirathimo giki twatwarana ona gwitu miciini kirathimo kiu kirotura gitu rira Ngai ithe
Mũriũ ona Roho Mũtheru. Twahoya atĩrĩ Mwathani ona arĩa angĩ me haha kwa gũtarĩ kwarathimwo gũtarĩ kuona wega icokire rĩrĩ gĩbunjĩka ona kwao kũbunjĩke in the name of Jesus. Tũima haha twĩna ũhotani tũnyitanĩire hamwe na mũthikabu witũ tũkĩrathima mũciari ũyũ wake ona ithuĩ tũrathimĩrwo ho rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya. Indo ici rorũma moko moko mayarĩ nĩ marathime na ĩkorwo mararĩ matũrĩku marothinga na indo irũme moko thiũkone wega in Jesus name. Na haciangĩ brothers mũciĩ ũcio nĩ tũgũthiĩ kwarĩria icio ingĩ kũu mbere icio nĩ tũgũthiĩ kwarĩria mbere magũthiragĩra hau wĩ wa gũkũ ũcio nĩ tũgũthiĩ nake mbere no nĩ akĩnyitĩra ciana cia mũciĩ ũyũ rĩu gũkũ mũndũ nĩ arĩ kwao rĩu onaniĩ gĩtina gĩakwa gĩkũ